ndemwendete mwanani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete mwanani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ ũrathimaga ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete,
Rekai njũrie ũmwe wao atũhoithie. Tumĩte na kuma rũcinĩ amwe wao tũhoithie nĩguo twanjĩrĩrie service ya gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũrĩa mũkwenda tũhoithie ndi. Ya Ngai witũ we wambararĩte igũrũ mũno. Tũiga gũtĩ tawe kuona we niwe utwarahurire utuko mugima watindanĩtie hamwe na ithuĩ ugaturora na ugatugitĩra kuma marĩ makũrĩ maroho mothe marĩa morũraga ũtukũ ndũrekete ũmwe witũ nĩ hũku no nĩ tũragũtia na tũgakwambararia mũno Jehova nĩ wega Ngai nĩ gũtindania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa wiki ĩno yanjirio nginya rĩu kuona twanjirie twĩ mweri wa gatandatũ rĩu twarĩkia twĩ mweri wa mũgwanja nĩ tũragũtia na tũgagĩkwambararia tondũ nĩ kũrĩ ndingĩ mũno mangĩrendire kuona mweri ũyũ mwero no matina wona Jehova ti kwagerera twagereire muno kana tukamenya gũgwĩka wega no nĩ tha ciaku no tugi waku Ngai kĩamũkĩre ngatho cia thuri marĩ nyũmba ĩno mũkĩra ngatho cia atumia marĩ nyũmba ĩno anake na iretu na twana twa tũkenge nĩ tũragĩgũtĩa na tũgakwambararia mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe nyũmba ya ihoero ona makĩria gũtũhe atũtungati aku Mwathani arĩa ugĩte atĩ tũmathĩkagĩre kuona nĩo magayanaga na ithuĩ wega wa igũrũ na nĩo matũbundithagia wega muno twagutia muno ni undu wa vika ni undu wa leaders ni undu wa evangelist na atungati othe athuri a kanitha church wardens and people's warden oh God ni twagutea na twakwambararia tondu wa kawaida tongoria othe heanite thiini wa ikundi mwanya mwanya kanitha-ini uyu thengi ni undu wa kurugamia parish ino ya St John's Mwathani kuona ni hari na gitumi kiiganu ona makiria gwoka kigongona giki nigetha turagire ho riria tuhinyiriirio ni maundu ona kana mathina ni twagikwambararia na twagutea Jehova twaguthathairia kigongona-ini giki twiga gutire Ngai ungi uhana tawe ni wambararite muno iguru muno makiria na tondu ni wathanete muthenya wa kiumia tugokaga nyumba-ini yaku gukwira ni wega ni twakiuga ni wega na twagucokeria ngatho twakwira Mwathani amukira ngumo gociririo na gitio kuona gutiri ungi uhanaine nawe ona ndungiringithanika Mwathani we wa magegania kiamukire ugocio cio wothe Jehova nyumba-ini ino ni kuria na andu moka Mwathani meregereire gukuona uria turagwitikiria ni atiri nyumba-ini ino yaku eno honio na ihaka riaku no roho waku eguku uria maingira mahana Mwathani tiguo mekuinuka matarie angi ni magomeirwo ni mathire angi mararigwo makaruta school fees ya ciana ko no tondu we Ngai we wetagwo Jehova Jireh ni watwetikiti na ni watwetikiria angi ni merimo Mwathani no uretirwo Jehova Rava ni kuhonania Mwathani ni twakirikire muhonio waho na twiga matikuinuka magituragwo Jehova Nisi ni kuri na angi maragerera bara ndito uretirwo Jehova Nisi ni undu wa kuhotana na we ni bendera ya uhotani na tondu kuona ni mokete nyumba-ini ino yaku ndugaconorithie ndungata ici ciaku Mwathani etekira kutwarana nao no maroerere bara ciao na muthenya wa kiumia tungikaigua mawira no tugakugoca nyumba-ini ino heana honokio heana your provision heana wega waku Ngai na tukianjĩrĩria service ino turekeria moko-ini maku turagweta Alpha and Omega kianjĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kiega take the wheel Jesus and let your Holy Spirit over in this place because where your Holy Spirit is there is freedom and liberty thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we lift your name high and we give you all the glory in the name of Jesus Christ we do pray and believe amen mahũrĩra irũĩ nĩ gũtũtongoria wega mũtigaikare thĩ aya ti aya no mutone nyu no turenda rwimbo he rwimbo rwa mweri uyu ruria tuhetwo na ni rwa kwaya tukuruta murute mabuku-ini maitu tutirega kuina nyimbo cia mabuku titherũ twi murata turire titherũ twi murata neguo kana ti rũu ngina boy aya titherũ twi na murata otana tariange
ngwatanĩro theru ũmũthĩ na teacher nĩ ũkũndekera ũmũthĩ tondũ niĩ ndĩ wa ancient tũkũhũthĩra ibuku rĩrĩa rĩkũrũ rĩa ngwatanĩro karatathi ndĩrũririkana rĩa twoiga karatathi namba 70 aya rorai karatathi namba 70 rĩrĩa ikũrũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Karibuni nyinyi nyote katika ibada hii ya Kikuyu. Tũtwarithĩtie icio ingĩ ona no tũgũtwarithia. Rekei tũnyitanĩre ithuothe na ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ wakuoke wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthĩri cio tũigana no twere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na mũmeririe mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ witũ nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Rekei tũrie Reader Grace atũthomere Maathani 10 na njĩra ĩrĩa nguhĩ. Kũigua maathani nabĩo kamahikia nĩguo ahaki mothe naguo wendani ũgatwĩra igongona nacio thaigathoria cira wa Ngai nawe ndũgetigĩre mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi 156 Maathani na njĩra nguhĩ article 7. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, Mwathani Ngai witũ no ũmwe, enda na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, o ta ũrĩa wĩendete we mwene rĩnene kwĩ maya. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Rekei tũrie Reader Kaigai atũthomere ithomo rĩratũtongoria mweri ũyũ handũ ha waraka. The theme of this month. Tũrie Kaigai atũthomere.
Kucia nĩ muonete. Nake Daudi agĩkĩũnganithia anene othe a Isiraeli, nao nĩo anene a mĩhĩrĩga, ona anene a matũũra, a matuanĩra ma andũ arĩa matungatagĩra mũthamaki, ona anene a andũ ngiri ona o ngiri, ona anene a andũ igana ona o igana, ona arori arĩa maroraga indo ciothe, ona mahiũ mothe na mũthamaki ma mũthamaki na ma ariũ ake, ona anene arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake, ona njamba, naguo ũguo nĩ ta kuuga njamba ciothe iria irĩ hinya mathiĩ kũrĩ we o kũu Jerusalem. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Daudi akĩarahũka akĩrũgama akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ ariũ a ithe witũ, ona andũ akwa, ha ũhoro wakwa niĩ, ha ũhoro wakwa rĩ, ngoro yakwa nĩ rendete gwaka nyũmba ya kũhurũkia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, ona ya gũtuĩka gaturwa ka magũrũ ma Ngai witũ, na nĩ ndĩraigithagia indo nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba ĩyo. No rĩrĩ, Ngai nĩ anjarĩirie atĩrĩ, we tiwe ũgaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, nĩ gũkorwo we wĩ mũndũ wa ita na nĩ ũitithĩtie thakame. No rĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ athurire thĩinĩ wa nyũmba yothe ya baba nduĩke mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli tene na tene. Nĩ gũkorwo athurĩte Juda atuĩke mũtongoria, ningĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya Juda agathura nyũmba ya baba, ona ningĩ thĩinĩ wa ariũ a baba rĩ, nĩ niĩ akenirio nĩ niĩ, nĩgetha andue mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli othe. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa ariũ akwa othe, tondũ Jehova nĩ ahete ihĩ nyingĩ rĩ, Suleimani mũrũ wakwa nĩwe athurĩte aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Jehova athamakĩre Isiraeli. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Suleimani mũrũguo nĩwe ũgaka nyũmba yakwa ona nja ciakwa ciayo, nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũthurĩte atuĩke mũrũ wakwa na niĩ nduĩke ithe. Na rĩrĩ, angĩkorwo nĩ egũtũũra arũmĩtie maathani makwa ona matuĩro makwa ma ciira, o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ rĩ, nĩ ngatũma ũthamaki wake ũikare ũrũmĩte wega tene na tene. Na rĩu tondũ wa ũhoro ũcio, menyagĩrĩrai na mũrongoragie maathani mothe ma Jehova Ngai wanyu. Aisiraeli othe meho makĩonagĩra maũndũ macio na maitho mao, ona andũ othe a kĩrĩndĩ kĩa Jehova, ona mũkĩiguagwo nĩ Ngai witũ, nĩgetha mũtũũre mwĩgwatĩire bũrũri ũyũ mwega na mũkaũtigĩra ciana cianyu iria igoka thutha wanyu, ũtuĩke igai rĩacio tene na tene. Na rĩrĩ, we Suleiman mũrũ wakwa, tũũra ũmenyete Ngai wa thoguo na ũmũtungatagĩre na ngoro yaku yothe, wĩna meciria ma kwenda gwathĩka nĩwe, nĩ gũkorwo Jehova atuĩragia maũndũ ma ngoro cia andũ othe, akamenya matarania mothe ma meciria mao. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mũrongoragia rĩ, nĩ arĩkwĩonithagia, no rĩrĩ, watigana nake, o nake nĩ agagũtee ũtũũre wĩ mũte tene na tene. Gĩciriei rĩu, nĩ gũkorwo Jehova nĩ agũthurĩte nĩguo wake nyũmba ĩtuĩke handũ hake haamũre. Wĩkĩre hinya wĩke ũndũ ũcio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Aya gĩũke Steve Kaigai, tondũ nowe ũgũthoma ũtũhoera ihoya rĩa mũthenya nĩrĩo tũkwanjĩrĩria redio, no wega atirĩ na thĩna. Tuombee sala ya siku. Aya ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona page 472 ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa mahoya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kana
hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Nĩndagũcokeria ngatho Mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩ tondũ nĩũhithĩte maũndũ maya kũrĩ imenyi na andũ arĩa ogĩ mũno, na ũkamaguũranĩria kũrĩ tũkenge. Ĩni hawa tondũ ũcio noguo warĩ mũbango waku kũringana na ũtugi waku mũingĩ. Tũma atĩ ithuĩ o ta ciana tũhĩmbĩrie maũndũ macio ma bata mũno ma ũthamaki, na atĩ maũndũ-inĩ mothe ma mĩtũrĩre itũ twendage o kũgocithia rĩtwa rĩaku. Tuge amen. Amen. Choir please, kaimwine rwĩmbo rũmwe. Ngai amũrathime. Choir kujeni, alafu tusikie injili. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, wakimwimbia Bwana, haleluya Bwana, wakimsifu Bwana, haleluya Bwana. We mudeja mwega
Amen. Rekei tumahurire ruhi rwega. Oi tigai kuigua kimu na tumahurire ruhi rwega. No igoria maina rwimbo rwega. Bwana asifiwe. Mwathani ajikaragie tondu nduma nikite atia yakwi gutuka. Rekei turugame na iguru tuigue uhoro mwega uria wa uhonokio witu toria wandikitwo ni mutheru Mathayo murango wa 8 namba cia kuona ni ihenya aikorwo twina mavuku ni 1112. Mathayo, the gospel according to St. Matthew chapter 8 verses 5 to 17. Na arĩkia gutonya Kapernaum, munene wa thigari igana agiuka kuri we akimuthaitha akimwira atiri, Mwathani, ndungata yakwa nikomete nyumba irwarite murimu wa gukua ciega na nihiirwo muno. Nake akimwira atiriri, niguka ndimuhonie. Na munene ucio wa thigari igana akimucokeria akimwira ati utonye nyumba-ini yakwa, no kiuge kiugo na ndungata yakwa ni kuhona. Ni undu ona riu ndi mundu wathagwo na ndi athigari njathaga, na ndera umwe thie ni athiaga, na ndera ungi uka ni ukaga, na ningi ndera ngombo yakwa ika uu noguo ikaga. Nake Jesu aigua uhoro ucio akigega akira aria mamumite thutha, ngumwira atiri nama ndiri ndona gwitikia kunene ũũ ona Isiraeli guothe. No ngumwira atiri ati andu aingi ni makoima kuria irathiro na kuria ithũĩro maikare thi hamwe na Ibrahimu na Isaka na Jakubu uthamaki-ini wa iguru. Nao ciana cia uthamaki ucio ni guikio igaikio na nja nduma-ini, na kou nikuo gukagia kiriro na kuhagarania magego. Nake Jesu akira munene ucio wa thigari igana, withiire urekwo o ta uria witikitie. Nayo ndungata yake ikihona ona riu thayo. Nake Jesu agicoka nyumba, agitonya nyumba ya Petero, agikora nyina wa mutumia wake akomete arwarite murimu wa kuhiuha mwiri. Akimuhutia guoko, naguo murimu ukimutiga, agiukira akimutungatira. Na gwatiwa gutuka makimutwarira andu aingi aria mari na daimono, nake agituma daimono ciume andu na kuga o kiugo, na akihonia aria othe marwarite, niguo ati ciugo iria munabii Isaya we mwene nioire wonju witu na akieheria mirimu itu. Tene tuigaga injiri inafanya nini? Eru mugaga atia? Nauo mugaga injiri inafanya nini? Kwa hivyo injiri iendelee. Turugamite uguo please, mwitikire tuge maundu maria twitikitie na witikio. Kaya yaradikania ni wanikea. Aya ndio page agosia tu page 73 tuge maundu maria twitikitie hamwe ni njitikitie Ngai umwe ithe witu mwene hinya wothe mundu wa iguru na thi na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngitikia Mwathani mwe Jesu Kristo wa Ngai uria wacirwo niwe wa mumwe wacirwo ni ithe mbere ya mindi na mindi, Ngai umite Ngai, utheri umite utheri, Ngai wa ma umite Ngai wa ma, uria wacirwo na tikumbobirwo, ningi muthemba wake na wa ithe ni muthemba umwe kuna, na cio indo ciothe ciombirwo niwe, uria waikurukire akiuma iguru ni undu witu wa andu a thi nigetha tuhonokio, akigia na mwiri agicirwo ni mwiritu etagwo Mariamu, na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu, na ningi akiamba muti iguru ni undu witu hindi ya Ponto Pilato, akinyarirwo agithikwo muthenya wa gatatu akiriuka o ta uria kwandikitwo maandiko-ini, akaica iguru na riu aikaire Mwathani witu na muheani muoyo, umite kuri ithe witu na kuri Muriu, na uria hamwe na ithe witu na Muriu turagirio na akagocwo, na uria waragia
mutungatiri mugai nitwetia roho wa twaregana na roho wa toro Jehova moya Ngai katume turathimitwo niwe Ngai witu baba na ni thiini wa ritwa mwana waku Jesu Kristo ndawe na ndacokia ngatho. Amen. Karaithe. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nikwenda gucokeria mutungatiri witu Jane ngatho ni uria anjuririe muthenya wa muthi njuke ndimutungate ndirega kumutungata na ni gucokeria Ngai ngatho tondu twanjiriirie thucine na reke ndimwire at 61 years old tiria ndahuraga ndarama tene nigatha years old tiria ndahuraga ndarama tene nigathabari. Bwana asifiwe. Kugo muhoere tondu ino ni thabari ya muico no ni tuthiite wega na Ngai ni mwega. Njuge Mwathani ni ahonoketie na ni anjikite wega niwe kirigiriro giakwa rugendo-ini ruothe. Daudi thiini wa Thaburi ya 46 oigaga ati Mwathani niwe hinya wake na niwe kirigiriro giake. Ona ni njuga ta Daudi Mwathani niwe hinya wakwa na niwe kirigiriro giakwa. Kuo ni ndacokeria Ngai muno ndaririkana uria Mwathani ahonokirie. Ni ngoretwo ngira andu ni ndahonokire June 22nd 1983. Tuimite mama maria twathiaga na kaigai na nyina wacu tuimite kwa nyina wacu ndirikana ni wagatere wahunjirie kana ndu kana ni mwariganirwo ni wagatere muririkana wagatere aria guku ndimenya no wahunjirie na nie ndiahonokire hindi iyo no ngikinya mucii gwitu haria njathaini aria moe gicagi gitu tondu mukio haria kiari ndathire guthaguthire mami murango ngimera mami nie ni ndahonoka na ndani umuthi kuma muthi ni ndatua wa kurumirira ki Mwathani Jesu na ni ukio hindi iyo kwari otene madorire uguo maminada di magicoka toro na ninge komera kiubu karia gakwa kari na haria na ngiuga Bwana asifi na kuma hindi iyo Ngai ni anduirie na kurora miaka 40 kuma rire ndahonokire ndi at the age of 21 niguo kwa Ngai ndokira rucine message ya mbere ria ngorire thiini wa WhatsApp yakwa ni amutungatiri wa weru akiwishi kigutontura nyaroe ni ndiroko muthi turaritira ajira heane ngeithi cia andu amwe muto ni mwaciamukira ndagakorwo ni arona na ndigakorwo njuge ndahenania kugo icio ni cio ima hau. Aya muthenya wa muthi ni mweri 2 wa Julai na ndoiga hunjirie haha niguo tondu ni mwe riu kuria gwitu St Timothy Anglican Divinity mwarimu ni athiururukaga gicoma na tondu haha hena ndeto thimu ya muthi ni riku na ni nguria ciuria murito wa mbere ni Mr. Magua wa kuria gwitu kuria kwa mbari ya heho thimu ya muthi raiga atia thoma aria kana mutirona ndarona Magua thoma Ngai mwai macicio muteithie Ngai twakurire aya muteithie ithuothe owning the altar and the altar sir 1 Chronicles 28 verse 9 saki kare thelu mure iruhe ni ageria eneke aya igaya hau ndo nguria ciuria ciganona koguo kahurira Magua ruhiru wega ni ageria aya riu umuthi tuguthoma tukwika tureka introduction ya thimu iyo tondu niyo thimu igututongoria mostly verse 9 no tana kinya verse 9 hende to cia happenire kana ciekikire na ngumutwara na ihenya niguo mumenye ibuku ria Chronicles ri mabuku mothe thiini wa Biblia gutire ibuku ritoika tiri ore yandikire. Bwana asifiwe. Tukikinya Biblia eno ni tui aria mandikire mabuku matano no andikire mabuku matano ma mbere ruhande na ruhane o mwarimu no andikire mabuku matano ma mbere na ndi muinyuothe ndikwenda kuembarasi mundu no mwe no andikire mabuku matano ma mbere ne Musa. Bwana asifiwe. Tuhure iruhi ni riu ria andu maundu ma matuku ma tene gutimenyekaga no ari andikire no thiini ria turathoma ni gwiciragio ati ibuku ria andikirwo ni Ezra ni muririkanaga ibuku ria Ezra thiini wa Old Testament. Ezra na Nehemia mari amwe aria ciana cia Israeli cianyitirwo kopo tondu muririkanaga ciana cia Israeli cioima Misiri igithie Kanani na igikinya magiciria ni makinya makiriganirwo ni uria Ngai amekire makianjia gwihia na magikati no prophet Jeremiah akiuga atiriri ni undu woguo mwikite mugunyitwo mateka miaka 70 murutwo Jerusalem aria manathie Jerusalem utwarwo Babylon
Babylon is the present day. Nä kuo Iraki kå rä a kwarä gwa Saddam Hussein. Å twarwo kuo. Å ngä ora nä kuo tå thomaga ibuku rå ä kå rä a kwä njå iria ciätagwo Tigris and Euphrates. Å ngä thiä kuo mejoerwa na må he ndeto cia Iraq. Koguo niä ndirä ndathiä kuo no menjana tå he ndå kaigua å rä a kå hana. But by the grace of God, atä nä gwakinyire mä aka 70 ä gä thira, na yathira magĩcoka Jerusalem. Arĩa macokire magĩkora arĩa hihi macikoretwo maciarwo, the remnants arĩa matigarire. Koguo gwĩciragio atĩrĩrĩ atĩ ibuku rĩrĩ rĩandĩkirwo hĩndĩ ĩyo kuma moima ũkombo-inĩ, moima Babylon macoka kwao. Na nĩ mũririkanaga rĩrĩa marĩ Babylon nĩ mahe rwĩmbo Zaburi, Daudi agatwandĩkĩra, I think Zaburi 139 or 137, by the rivers of Babylon we sat and wept when we remembered Zion. Daudi akoiga atĩ rĩrĩa marĩ kũrĩa ũkombo-inĩ maririkana Zion, Jerusalem, kũrĩa Ngai anamekĩra maũndũ, makarĩra makaririkana, makerira mehia mao. Rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũraririkana thimu ĩno yanjĩrĩirie Daudi agĩĩta rũrĩrĩ rwake ruothe. Nĩ mũĩ Daudi arĩ mũthamaki wa Isiraeli na nĩ mũĩ ũrĩa athurirwo, no nĩ gwakinyire handũ agĩĩta andũ othe akĩanjĩrĩria na anene, leaders of all tribes. Tarĩu gũkũ mwĩmuto twĩtwo mbarĩ ya ng'ania ũrĩa matongoragia, nĩ mũĩ ũrĩa matongoragia, magĩũka. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũyũ ndĩreciragia tarĩ ona ũrĩa President Ruto tũrĩa tũthiaga gũ celebrate Mashujaa Day kana kĩ, mwĩimagine mwĩ Nyayo House nake atongoria othe magetwo arĩa matongoragia tribes, magetwo arĩa ma timu ya Ruto protocol ya makoragwo na manduthi na arĩa mathiaga matengeretie othe makame. Daudi akĩmeta agĩcoka agĩta ũtoguo twathomero nĩ commander othe arĩa matongoragia andũ 1000, arĩa matongoragia andũ 100, ona arĩa marĩ in charge ya maũndũ ma motonga wa Isiraeli akĩmeta, ona arĩa marũaga thigari akĩmeta. Na rĩrĩa ametire rĩ amerire atĩrĩrĩ, niĩ matanya makwa mararĩ ma gwakĩra Ngai nyũmba, akĩre Ngai nyũmba, a temple, tondũ nĩ mũĩ temple ya Jerusalem nĩ yahũrirwo na Nebukadnezar na magĩcoka Jerusalem. Nĩguo twathomaga Nehemiah comes agoka gwaka thingo cia Nehemiah cia Jerusalem. No rĩu haha Daudi aramaririkania kamera atĩrĩrĩ, niĩ warĩ mwĩto wakwa na ndaiguaga niĩ Ngai akĩningĩrĩria, njakĩre Ngai nĩguo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, the ark of the covenant, yone ha gũikara. Na ũgĩthoma thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu rĩ, ndiũ kana nĩ mũmenyaga nĩ maũndũ marĩkũ marĩ kuo, tondũ nĩ ririkanaga rĩrĩa moimaga Misiri ithandũkũ rĩu nĩrĩo rĩa matongoragia. Ona rĩrĩa makinyire Joshua na arĩa angĩ magĩkinya rũĩ rwa Jordan, no ithandũkũ rĩa matongoragia. No ũngĩnjĩra nĩ kĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro? Aya mũndũ Michael Jojo ũka Jojo itũ, aya no ũrenda mũndũ ũmwe igenu, na tondũ nĩ no ũrenda kuga nĩkĩ kĩarĩ hau. Student ũmwe ũka ũkonengere nyina wa thairwo igwete. Aya student ũcio wĩna njuĩrĩ ya white athomaga Alliance High School, nĩ mũĩ ũguo? She's an alumni of Alliance High School. Na ndĩrega ndakena nĩ gũkuona Moses wa nyina wa so ndigũkuonete. Karibu Moses. Twamwĩrire hĩndĩ ya mathiko ma mami wa acoke harĩa mami wa ikaraga, na nĩndanyitire riboti ona sasa. Ũrĩa Moses rũĩ, Bwana asifiwe. Amen. Yote yanawezekana kwa Bwana. Aya nyina wa thairũ, sorry niko ndaigani, but Moses nĩwe warĩ chairman witũ tũgĩtuĩka akayo, nĩwe twakorire akĩhũrithia Musalisa na ithuĩ agĩtũtigĩra na ithuĩ tũgĩtwarithia. Hallelujah, hallelujah. Uga maũndũ matatũ na mũndũ ũrĩa tondũ ndĩrenda kũhunjia ikinya 10 past irathi ta mũndũ ũmwe nyina aciko tondũ nĩ ũrarita irio rĩu woe guoko na igũrũ, uga nĩ warĩkia kwisha maneno aya matiraigua igũrĩra kameme. Aya Jojo we ndũraruta wĩra mwega, we nĩtũgũkũbuta we, matiraigua. Aya ĩni gwĩciria nĩ maathani 10. Aya nyina thairũ areciria nĩ maathani, mũhũrĩre irũhĩ. Aya harĩ na maathani 10, the 2 tablets iria Moses andĩkire maathani 10, harĩ na indo ingĩ igĩrĩ nĩ ũkũndirikania. Aya Jojo ketuone nũ ũngĩũthomaga kĩrĩkanĩro tũrore. Aya we nĩ ũiguire the service ya Gĩthweri we umeanguka mtihani.
ucio tuma nake githweri na aya he mundu ungi ukiririkana aya reke ndimwire riria ciana cia Israeli cioimaga Misiri riria mahutire Ngai akimatumira mana muraririkana makianjia gu complain ni marire mana toria twiriga kuria kwiro igatunogia makianjia kuga ni mahutire Ngai akimatumira mana riria maundu macio mana mahonire na marire ni kuri kanyamu geka veso ndicireta hinta gikombe gyo cirika kana ki veso yo mamwe makeigwo thiini wa covenant niguo imaririkanagie riria mahutire uria Ngai ama-provide koguo muririkane maathani 10 mari ma watho na nikio tumathomaga koguo itu representaga watho nayo ino uraigwa vessels cia mana ikamaririkania uhoro wa the presence of God kuria guothe mathiaga kindu gia gatatu mwena uyu wathoni mwena uyu ni ukirire muno wathoni baba njira we baba mwena wathoni ni ukirire aya numukuririkana munyamuria mutirima wa Aroni ni muraririkana rimwe kwari na competition ni tugoka tukerehithia mukwanjo no mukwanjo wa Aroni ugikati ukianjia gukura haleluya riu mukwanjo ucio indo ici ithatu ciaigirwo hau na nikio naguo onanie mukwanjo wonanagia wathani ati wathani wa Ngai ta bishop ukite gukwena mukwanjo wake tukamenya ucio niwe mu bishop witu kugo maundu macio muririkanage uhoro wa thamaki no horo wa presence ya Ngai no horo wa wathani namba ya mbere koguo ri maundu macio matatu mari hau niguo ithanduku riu rikona na nikio riu Daudi esiragia uria egwakira Ngai altar thimu itu niki owning the altar tondu tugire temple ni aninirwo kindu kimwe giatumite Ngai ende Daudi tondu Daudi ni uhoro wa kwirira Bwana asifiwe tuturagio ni kwiri ni no riu andu aingi twariganirwo ni maundu ma ngwataniro Bwana asifiwe ni nduragio ni kwirira tondu ndire mwega Bwana asifiwe na Daudi niguo ekire tondu mwe Daudi anathia kagwa magerio-ine na riu uhoro munene uria tukuona haha ati murio uria erire niwe agatigira thamaki niwe ugaka nyumba ni murio etagwo ate no nguririkania jojo no neanire microphone no we mwana ucio wa Daudi etagwo ate Solomon etagwo Solomon muhurira chairman wa development rohe etagwo Solomon nyina wa Solomon ariu haleluya lakaiga iruko higato ni twa nyina wa Solomon ariu ariu are bedisa are etagwo ate mutumia negeria maikaigai mutumia wa Uria etagwo ate siku nyina siku twire Bathsheba ni muririkanaga riria hirie kana ka aciarire ni gakua acokirie akigia ndenge na agia nda niguo aciarire Solomon no ni ukuona ati tondu Ngai David ni eriraga akigia kana nake David ari na ciana nyingi muno ari na atumia tatandatu but the theme ire twinayo ati muthenya wa muthe ati Ngai endaga ithe endaga gwaka no thiini wa verse 3 twathomerwo tuiga atiriri verse 3 roiga atiriri hindi yo muthamaki Daudi akiarahuka akirugama akiuga atiriri titheru inyue ario a ithe witu ona andu akwa ha uhoro wakwa ngoro yakwa ni rendete gwaka nyumba ya kuhurukia ithanduku ria kiririkaniro kia Jehova ona ya gutuika ya gaturuo ka maguru ma Ngai witu no ni dira icio ni undu wa guoko ni undu wakwa aya jerithoma aya ndome hau aya oria roiga kethome na githungu ikoiga atiriri I had made the arrangements and preparations to build, but God said to me, you are not to build a house for my name, because you are a man of war and have shed blood. Akimwira atiriri ndukaja kira nyumba tondu we mundu wa bara na we mundu uitite thakame na riu no wiciria atiriri Daudi mari ndugu muno na Ngai
na tondu ari muthamaki Daudi ni ahoranaga na Afilistini na akihorana na Amorite na maundu macio mothe na no muhaka angiaitire thakame na Ngai akimwira sa riu no imagine we uturite wihariirie ukoiga ni ugwika undu Ngai acoke akwire no. Bwana sifiwe. Have you ever heard ni uri waigua Ngai agikwira no ati he undu urenda gwika no agakwira ti wo gwika ni mwana waku ni ruciaro rwaku akona ati ni athikire ndikara ithuĩ nĩ twathikagira Ngai na kuririkana ndungata cia Ngai iria itungatagĩra kĩgongona na kĩgongatĩri high priest moke manjie gwaka. Verse 4 koiga atĩrĩrĩ, yet the Lord God of Israel chose me out of all my fathers family to the king of Israel. David rĩu nĩanjia kũnegotiate na Ngai, mwathani wakĩnjĩtaga nĩkĩ ũkĩruta ũririkana ũrĩa gathurirwo geka mwana wakire maundu macio niki riu why now uroiga ndigwaka nyumba yo no agicoka akiririkana akiuga atiriri ati omoimite ruciaro-ini rwa Jakubu na nikuririkana ati rutugaga turia tubite thiini wa lineage ya Daudi niguo David ya Juda akimaririkania akiuga atiri ni muiguire ha githoma ati Juda one of the sons ya Jakubu ndigotinda ngimuria ciuria nyingi kirathi ni gikomire ni mucungire ati no mucungire kirathi ati Juda no wari mwana wa kana wa Jakubu na akiuga atiriri the fourth son of Jacob and Leah and the founder of Judah of Israelites the kingdom of Judah the land of Judea and the Jews. Jacob aki-identify ucio Judah na koiga atiri amuthurire tondu Judah ari jamba nene jamba ya ita. He noted that he would receive all ni ahotaga guka aka receive atongoria toria turona Gacagua giuka na munene athie France na kuria kungi Gacagua goka akanyita andu geni na akamariria akoiga atiri because he had already won many outstanding victories and proved himself brave and strong like lion. Bwana sifiwe. Ate Juda ari mumiriru na ni ahotaga kurwa bara na igatuma ngoro yake ikagia mundu mumiriru na ni otuigaga atiriri muruthi wa Juda aya mutikaina hau muruthi wa Juda ukangoro muruthi wa Juda ukangoro yakwa thime warega guka kena ukangoro na woka ningu kena ukangoro na woka ningu kena ukangoro yakwa udathime. Aya wana historia oru ni hau ni muruthi wa Juda oimire ati ari mumiriru ta muruthi na ni muruthi niguo the king of the jungle na ni kweli thiini wa reference ni kuri mundu ungi wetaga muruthi wa Juda ni mumui etagwo atia ni mumui eta reference to no na ithu tugacoka tukaririkana ati ni turi muruthi ungi wa Juda oimire thiini wa lineage ya Daudi agiuka agiciarwo ni mutumia wetagwo Mariamu agituika niwe muruthi wa Juda gukira miruthi iria ingi yo. Hallelujah. Bwana ni muranyita githomo giki. Bwana asifiwe sana. Koguo ri atongoria ingi tuthomaga moimire thiini wa lineage ino ya Daudi na mwathani Jesu ni kuoimire na no twakiona thamaki ni ukuneanwo kwi Solomon na uririkane no godamwira lineage ya Jesu yoimire ithuothe tumite lineage na ithu tondu tutiari Jews twari Gentiles Paulo na aria angi magitwara horo ucio Greek na Greece na kuria kungi na ithu tugicoka gukinyanirwo ni horo ucio riu horo uria ungi wari munene ri ati thiini wa verse 5 out of the ciana ciothe iria ciari cia Daudi Ngai agithura Solomon. Daudi ari na ta ciana 20 plus ari na atumia ta 6 githoma ni ukwenda ringi mamwe mari ma concubines otoria ndimwirire uria oragithirie Uria niguo oe Bathsheba uria wari Uria ari was Uria anganie ndanie ni ndare Joab ni ndatwaritwo haria front line ngiuragwo no ndikiri muoyo ni ndu wa mwathani Jesu. Bwana sifiwe. Riu Ngai akiuga God speaks. God agicoka verse 6
God speaks, Ngai akĩarĩria Daudi akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũguo waku Solomon nowe ũgwaka nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. Na tugire nyũmba ya Ngai ĩrakwo tondũ Daudi nĩendaga kũiga kĩgongona, ithandũkũ rĩa maandĩko, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩo nĩ handũ ha gũikara. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Chronicles 1:26 nĩ ũkuona ũrĩa rĩoimĩte kũrĩa roimaga, mũndũ ũmwe akĩreina mũguo akĩjua kũnyitĩrĩra akĩũragwo, because this was where the presence of God metĩkĩtie hau nĩho Ngai wao atũũra. Na ndamwĩra maũndũ matatũ marĩa matũmaga andũ a Isiraeli moige haha nĩho Ngai wao atũũraga. No rĩu ithuĩ tondũ tũrĩ andũ a kĩrĩkanĩro kĩerũ, Jeremiah akĩprophesy akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩngũka, Jeremiah 31, mandĩkwo thĩinĩ wa ngoro yaku. Ngoro yaku ĩtuĩke nĩho nĩngĩrĩkĩrĩria nĩngũkũria ciũria ciganona. Ngoro yaku ĩtuĩke nĩho oterĩa nene, na nĩguo maũndũ marĩa mothe ũrĩcemanagia namo. Tondũ Mwathani mũtharaba-inĩ nĩoigire ũhoro nĩ wathira, gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩka atĩa? Gĩgĩatũkana. Bwana asifiwe. Maũndũ maya mothe mathiaga matwaranĩte na tũngĩmanyita nĩ wega. Akiuga atĩrĩrĩ, na nĩngwenda mũthikĩrĩrie, atĩ God speaks to David, your son Solomon is the one who is going to build my house and my courts. Tiga rĩu temple kinya magoti marĩa nĩo gwaka. Na ũngĩthoma hau nĩ ũgũcoka aheo kuma hau verse 11 maũndũ marĩa erirwo gold na kĩ, tondũ akire the temple ya Solomon was one of the most magnificent, yarĩ thaka mũno. No akoiga atĩrĩrĩ atĩ for I have chosen him. Wa mbere tondũ Solomon nĩ gũthurwo athuri aya ikai kĩarogo kĩa mbere nĩ wa mbere gũthurwo rĩa he was chosen. Tuyũria atĩrĩrĩ, are you one of the chosen few? Andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Oh, Solomon agĩthurwo nĩ Ngai na athurirwo atĩrĩrĩ, I have chosen him to be my son. Rĩu nĩ Ngai ũroiga atĩ nĩ amũthura. Tiga rĩu Daudi amũthura amũtua mũriũ wa torĩa na ithuĩ twĩtĩkagia Ngai nĩ atũthuri o mũndũ ũgĩtũgĩtuĩka ciana cia Ngai. Na tũthoma thĩinĩ wa Johana arĩa mamũregire, arĩa mamwĩtĩkĩrire akĩmahe rũtha rwa gũtuĩka ciana ciao, ciana cia Ngai. Koguo mũthenya wa mũthĩ no ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, are you a son of God? Akĩmwĩra ni ũtuĩke mũriũ wakwa. Agĩcoka ũndũ wa gatatũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ I will be his father. Ta imagine promises icio cithatũ atĩ nĩ ngũthurĩte na ngacoka ngakwĩra atĩrĩrĩ ũgũtuĩka mũriũ wakwa ucoke nduĩke ithe wanyu. Bwana asifiwe. Arĩa tũtigĩtwo nĩ aciari aitũ rĩ, tũmagĩrĩirwo tũkerwo atĩrĩ mũtigamake mũno ĩ tondũ mwena ithe wanyu mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Na mũtigatangĩke ngoro ĩ tondũ twĩna ithe witũ na nĩ athire gũtũthondekera ha. You can see now atĩ nawe ndiũ kana ithe ũcio tũhoyaga ihoya rĩa Mwathani, ithe witũ wĩ igũrũ, ndiũ ithe ũcio mwĩtanĩtio atĩa. Bwana asifiwe. Kuko na promise ĩmwe ya gũthondeka thĩinĩ wa Solomon, the promise ya gwaka altar thĩinĩ wa hekarũ ĩyo, na nĩguo nyũmba ya Ngai, ithandũkũ rĩa Mwathani rĩgoka gwĩka atĩ ithuĩ twĩna altar itũ. Gwĩra andũ a Gĩthũngũ na Gĩthweri atĩrĩrĩ, niĩ ndanoka 1 hour of God rĩrĩa ndahotaga gũka, na rĩmwe nĩ ndokaga ndĩna maũndũ maritũ mandindikanĩtie, no rĩrĩa ndoka ndaturia maru haha ngamaneana mothe kũrĩ ũ? Kwĩ Jesu. Because this is the altar. Rĩrĩa twarehe 10% itũ, rĩrĩa twarehe gĩcunjĩ kĩa mbere, the first fruits, ĩno nĩyo altar ya Ngai. Na nĩyo Solomon aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ. Njamba rĩa kerĩ, point ya kerĩ akoiga atĩrĩrĩ, God was going to own Solomon and the mission. Tondũ Ngai nĩ promise Solomon atĩ Ngai nake nĩ egũtuĩka nĩwe ũkũũni Solomon arĩ ndungata ya Ngai. Na nĩkĩo thimu itũ ĩroiga atĩrĩ, owning the altar and the servants of the altar. Do you own them? Hallelujah. Yes, we do. Categorically ithuĩ andũ amwe nĩ tũũnĩte, na mweri nya Juni nĩ tuonire ũmũratũraga altar-inĩ itũ. Hallelujah. Amen. Tũkĩmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa atungatĩte. So this is the same thing. At God owned Solomon na mission ciake ciothe. Na noguo na ithuĩ twĩgĩrĩirwo kwĩneana mission ciothe iria twĩna cio thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Agacoka akoiga atĩrĩ verse 7, I will establish his kingdom forever if he perseveres.
Nyina siku ni atwirire miaka 16 ndiye kana yari 16 kana 19 yari ki kogo toto ni ki kogo toto ni 19 tolo mwe ndaigua atidiko ni akiuga 16 agatoka koiga 19 no ni mwaigua from the horse yari 19 bwana si horera nyina siku rohe yes akoiga terere at verse 9 akoiga I will establish his kingdom ati ni akathondeka uthamaki wake kuma hindi yo kinya na tene agikorwo ni ekumiriria nyina siku omiririe miaka 19 ni nyumiririe miaka kuma ria ndari mwana itana honoka ndari mwarimu wa Sunday school ndari wakayo nyumiririe miaka haku 48 kindu kuma ria ndetikirire mwathani persevere kurumirira maathani ma Ngai na gwika maundu maria mothe Ngai endete njike na niguo Solomon arerwo akirwo the second promise is a promise of perseverance oro wa gukiririria andu akwa thiini wa Ngai ndi tukiragiriria atia ni twaririo muno horo wa perseverance ni James no riwe twasemania na mathina umagiriria atia tondu mathina ni mokaga ni taru ni murona veturu ni haicite na maundu maria mangi no ni ngoiga atiriri ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ rĩ tithu tũriugaga maũndũ nĩ maritũ tũkoiga nĩ tũĩ tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũrũthi wa njũ nena hinya wa gũtwĩkĩra maũndũ macio mothe ciana iria iracoka cukuru rũciũ aciari matirĩ na school fees no tũmĩrĩrie niĩ nĩ ndirikanaga rĩmwe ndathiaga Kĩrĩmara kana Jamhuri itarĩ na kĩndũ no ngomĩrĩria na ngathi na vora bwana asifiwe tawamenya kuria nyumite na kuria ndorete so the second promise ĩrĩa Solomon erenda gũtũririkania rĩrĩa tũrakĩra Ngai kĩgongona atĩ tũmĩrĩrie ũmĩrĩrie ya Kristiano tondũ rũgendo nĩ rũritũ na nĩkĩo mwathani aratwĩta mũthenya ũmũthĩ verse 8 gacoka ngoiga atĩrĩrĩ harĩa kĩgongona kĩu gĩothe gĩetanĩtwo ndĩmwĩrie tũimba njiri ta Nyayo stadium rĩ akĩũka rĩu kwarĩria Daudi agĩũka kwarĩria congregation nĩ inyu arĩa othe mokĩte hĩndĩ ĩyo akĩmarĩria akĩmera atĩrĩrĩ ũmũthĩ I want you to observe all the commands of the Lord our God akĩmera nĩ ngwenda mũrũmĩrĩre muone maũndũ marĩa Ngai areka na inyuĩ Kristiano nĩguo tũrĩũra atĩ no mwaka tu observe maũndũ marĩa tũratongorio nĩmo na marĩa tũrerwo thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai it is the theme yaitũ na nĩguo tũririkane gũtungatĩra ona ndungata iria itũtungataga twambe tu observe and follow tondũ mũrona nake Ngai nĩ erĩire Solomon ndakamũtiganĩria ndungata cia Ngai na arĩa othe matungataga kĩgongona nao Ngai amaririkane agacoka kamera atĩrĩrĩ so that you may possess the land ĩrĩa Ngai atũtigĩire ĩrĩa kũmũtigĩra no tiganĩrwo njiara nganaga tondũ harĩa haitũ njatha-inĩ nĩ ũndũ wa guka kĩguro na mũthee Jimmy ndĩna gacunjĩ gakwa bwana asifiwe ndainheritire kuma kwĩ maenda ũmũthĩ ingĩenda gũgacuria DK kenambe because Ngai nĩ atitugĩire inheritance no rĩu inheritance ĩrĩa twatigĩirwo nene tondũ nĩ twatuĩkire ithuĩ ciana cia Ngai we were adopted nĩ Ngai tũgĩciũĩka ciana cia Ngai koguo rĩ Solomon Daudi araririkania andũ aya angĩ atĩ nĩ wega tũririkanage gwĩka maũndũ marĩa tũreka na nĩguo Ngai atũrĩa tũrathimĩte ithuĩ na njiarwa kinya njiarwa citũ bwana asifiwe rĩu tateka mathabu ũrore kũrĩa umĩte kũrĩa Ngai akũrutĩte na kũrĩa Ngai akũroretie tuke rĩu the verse ya thimu ya ũmũthĩ nĩguo ndĩkie ndiũ no tugire no ũrandorera thĩinĩ wa cikoi aya verse 9 aya read Grace tuthomere verse 9 please verse 9 tarai na mũrore Bible kana ĩkĩrwo harĩa tũrore tuthomere ũi verse 9 ĩrĩ we Suleimani mũrũ wakwa tũra ũmenyete Ngai wa thoguo na ũmũtungatagĩre na ngoro yaku yothe wĩna meciria ma kwenda gwathĩka nĩwe ania mothe ma meciria mao ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mũrongoragia rĩ nĩ arĩ kwĩonithagia no rĩrĩ watigana nake onake nĩ ũtũre wĩmũte tene na tene bwana asifiwe nĩ mwaigua thimu ya mweri ũyũ
Ĩyo nĩyo vasi ya thimũ ĩno ĩkoiga atĩrĩrĩ maũndũ mũgwanja nĩguo ndĩkie ati as for you Solomon my son know your God. Umenya Ngai wa rĩu ndiũ kana we nĩ ũĩ Ngai waku. Ngai waku ndiũ kana mwĩtanĩtio atĩa. Rĩu niĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa tondũ inyuĩ nĩ mũĩ atĩ mweri mĩaka 9 nĩ ndadiagnosed na stage 4 cancer yarĩ rare na aggressive. Bwana asifiwe. Na nĩ thiĩte karũgendo ĩtarũ kuma rũcinĩ rĩu ndaigua kamũgongo nĩ karanjia gwĩtia retire kambe kaikare thĩ no ndaningĩra Saitani ashindwe ashindwe katika jina la Yesu. Nĩ thiĩte karũgendo arĩa mũtoĩ ndacoka gũthondekwo last year tondũ nĩ thoka gũthondekwo ndathire ngĩrwo atĩ cancer nĩ spreadete lungs-inĩ cio mahũri. Ndathiĩ ndagĩtarĩ ũcio wakwa rĩ akĩona nĩ anoga rĩu nĩ anogirio nĩ niĩ makĩanjia gũthondeka mĩbango ĩngĩ ũrĩa ngũtwarwo hospice na ũrĩa ngwĩkwo atĩa ndĩharĩrie kũinũka ndĩ gathandũkũ. Bwana asifiwe. Rĩu ndehwo ndĩkago na hĩndĩ ĩno nĩ atiga mĩeri ĩrĩ ndaikarire itekuona ndagĩtarĩ tondũ kũrĩa ĩkorwo wĩ mũndũ mũirũ wĩ stage 4 ndamũrire mũthenya ũmwe rĩu what is the cancer air lungs anjĩrire atĩrĩrĩ John you have always been stage 4. Bwana asifiwe. Nĩtiga stage 1 na nĩ thire mahũri-inĩ. Rĩu niĩ ndathondekwo tũikarĩte hau mũcemanio ũmwe twathiĩte na Mwangi na ndagĩtarĩ ũcio ngĩmera niĩ reke ngwĩre niĩ ndirathiĩ hospice already njenjetie tigiti maita matatũ no tigiti ĩno ngainũka Kenya February 28. Bwana asifiwe. Upende ama usipe na reke ndĩmwĩre nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai niĩ ndoire ndege ngĩingĩra ndege mangĩmwĩra atĩ niĩ ndĩ na igongona inene mũno rĩa rafiki na ndigũtĩ koguo rĩ the point is niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa ũrĩa njĩkaga atĩ ndatiritirwo ngĩũka ndĩramũmero nĩ ũroni ũrĩte arĩa tũkoretwo twĩ nao hiĩ arĩa tũkũrathĩirie ndathi kũrĩa Coptic ndĩrona ndagĩtarĩ ndona ndagĩtarĩ rĩ tondũ nĩ ndanetwo marifu mega. Bwana asifiwe. Hallelujah. Koguo rĩ the point is do you know your God atĩ kana nĩ ũmũkayagĩra kono njũĩ Ngai wakwa na nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ atwaranĩte na mĩambato na mĩikũrũkũrũ na tondũ nĩ ndatuire itua rĩa kũmũtungatĩra ngĩtiga marĩa mothe ndekaga ndĩmũrũmĩrĩre ngiuga o marĩa mothe mokaga nĩ tũrĩa mamũkage na rũina rwĩmbo guoko gwaku ũnyitĩte amwe nĩmekũrakara othe ndĩthiaga nĩ Jesu indo ikora ciugaga atĩa nĩ wato soprano na oto iguothe mũndũ ekĩre do go ona bass point twĩkĩre point gwaku Madam Speaker nyina wa siku thaa ciakwa nĩ ciathira no kũrĩa bunge mũndũ nĩ eragwo nyongerera ndagĩka ciga no anyongerera 2. Hallelujah. Siku nyina siku nĩ nyongerera 2 agacoka akoiga atĩrĩrĩ ũtungatĩre Ngai waku with a willing mind. Meciria maku ũtungatĩre Ngai waku mothe na meciria mothe. Rĩmwe nĩ tũtungatagĩra Ngai na tũmeciria twitũ no tũkariganĩrwo atĩ twagĩrĩirwo gũtungatĩra Ngai tondũ kĩrĩa kĩnekaiga mwambe mũcarie ũthamaki wa Ngai na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe mũrĩendaga nĩ arĩkaga atĩa no ithuĩ tũtitungatagĩra Ngai. Mũndũ rĩngĩ aratinda agĩtungumania agacoka akoiga atĩrĩrĩ atĩ ũcarie kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga na ngoro yaku yothe na Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe nawe. Rĩa gatano agacoka oikaga atĩrĩrĩ Ngai ũcio rĩ he understands the intention of every thought. Ati Ngai nĩ understandaga maũndũ marĩa mothe ũreci ũkĩbanga wega na ũkĩbanga ũru Ngai nĩ arame because he understands. Na nĩ o Solomon arerwo o toguo tũiga
ati he understands dukamake ogo ni uguthie guthorekera Ngai kigongona Ngai nyoe maundu maria mothe wendaga iria wigite matres Ngai no no aracia because he understands tondu ni wakumbire indo ciothe ni Ngai wekire atia acoka koiga atiriri if karorei wona twacaria Ngai witu tukumuona tukeima kuria tukoiga wiki ino ni ya kuhoya tugoka mahoya tugeka twetu muthemania wa matha tugoka twetu wa thuri tugoka twetu wa youth tugoka giothe muriendaga ni ngumuhoya acoka koiga atiri wa mugwanja but if you abandon no watiganiria na Ngai no murege ati ni egugutiganiria nawe tene na tene. Bwana sifiwe. Mahinda maya kwina kiha kingi muno toni kuri andu matiganeirie Ngai mageka maundu maingi maritu magacambithia ritwa ria Ngai na acoka kamwira atiriri ati we Solomon ni ni ndaguthurire na ngikunengera ati uhoti ucio tondu baba wanyu ni ndaigire ndagaka we no ugakira Ngai kigongo andu amwe muto Ngai ni atwitite tuthie na mbere tukimutungatagira na tuoni alteno ya Ngai na nikie giothe turiendaga tau ni ndona ni twakuhoera first fruit ona waheo ukarehe first fruit ng'ombe yaku yaciara ukarehe gacau. Bwana asifiwe. Reke ndimwire ni tarunie kuria college mama askofu ni aradeheire gategwa. Bwana asifiwe. First fruits bwana mama askofu gategwa riu ngikona ni gategwa kega no indo cia nyama indo cia thakame tutiendaga kurehe. Bwana asifiwe. Warathimwo na kavuri yaciara tumatha kamwere. Hallelujah. Koguo ri as God's people we are charged to be aware of this sacred place. Ati wana tuoka kigogona ine gia Ngai tukamenyaga Ngai witu hamwe na ithuĩ twaingĩra thĩinĩ wa nyũmba yake tukamba kuhoya ogo ta ujukire rucini thaa ĩmwe ngorire atumia a Gĩthweri mokire gũkũ tene makihoya. Bwana asifiwe. Do we have intercessors mahoyagĩra tũtũ mũthĩ no tũthiĩ tuoye tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno marwarĩte mangĩũka mahoere Ngai mahoya andũ niĩ ta rĩu ndamwĩra mũgambo ũyũ wakwa mĩeri na kaneta tũndirahota kũhunjia no June 17 he mutumia tukoragwo nake kũrĩa USA akĩhe wĩra wa gũthondeka tondũ ndehota gũka arenda Ngai akĩmuonia kĩoneki akĩre Ngai a prayer center. Bwana asifiwe. Akiruta ayo to nĩ mũirĩtu ayo nĩ baba wa ĩkainya tondũ anake ao nĩ maregire gũtungata baba wao awe atũraga tungataga mami wao na kinya rĩrĩa makuire. Rĩu rĩ mũthenya ũcio June 17 rĩ tũgĩthiĩ na ciana cia rafiki na tũgĩthiĩ tũrĩ andũ aingĩ na tungatĩria kwĩ mĩrongo na mabishopu rumana kũ Murang'a na rĩrĩa nĩ ndatongorogia service rĩ mũthuri ũmwe hikanĩtie kũu pastor etagwo Ndolo rĩa kĩũka kĩnjĩra atĩ mchungaji kabla tujaenda mimi nasikia roho anataka tuombee wagonjwa. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩ ndĩramenya ũmwe wa kamugambo gaka gako gatirahota kwanĩrĩra. Bwana asidathia college na ndingĩrotire kuga mũrĩge athia dialysis ngĩmwĩra mũrĩge nduegĩte tũikare thĩ tũhoerwo. Bwana asifiwe. Na mũtumia ũngĩ wĩtagwo oimĩte Mombasa tũikara hau ithuothe amenja Waweru na mũtungatĩri na bishop mothe kĩigĩrĩrwo moko. Bwana asifiwe. Niĩ wiki ngĩcoka cukuru mugambo wakwa nĩ wacokete. Bwana asifiwe. Sunday ndahujagia na gũkũ ndeia ndahunjirie service igĩrĩ ũmũthĩ hunjĩtie cigana. Hallelujah. Na no ndĩrĩmweka mũgate. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ndike ngũmwĩra ũmũthĩ kagaka ũrĩe. Bwana asifiwe. Koguo and as God's people we have been charged to be aware of this sacred place. Na bewege we are supposed to remember the priests, the lay readers, the evangelists, the elders, the leadership of the church, all what they have given themselves. Oria merutanagĩria muthenya no tuko makivanga maũndũ aigua ndero njatha-inĩ nĩ tũgũcemania twĩna harambĩ tũreka atĩa tũkaririkanaga atĩ andungata icio ciothe cia Ngai tũmahoyagĩre na twakinya handũ tukaruta indo citũ tukamarathi. Yes, tondũ andũ aingĩ matimenyaga the secret ya kũrathimwo nĩ kũruta na to mwaka wanĩrĩre uruta na uneane indo cia Ngai
were Ngai nĩ wega. Bwana asifiwe. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ithuothe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ-rĩ, ithuothe tũrĩ priests. Kwĩcia nĩ James wandĩkĩte koiga atĩrĩrĩ, ithuothe we are the priesthood of all believers. Bwana asifiwe. Koguo wakĩvara witũ ũmenye na wewe mũtungate ũtungatĩre gwaku, ũtungatĩre kanitha wa mwĩmuto o mũndũ kũrĩa arĩ. Ũgathiaga na gĩthũri ũkiugaga niĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe. Rĩu ĩkorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũgĩke maũndũ marĩa mũthĩnjĩri Ngai ekaga atĩa? Ekaga. Na nĩguo tũhote gwaka kĩgongona kĩrĩa Ngai arenda. In conclusion, nyina wa Ciko mwarimũ nĩ ekaga conclusion. Tuma na introduction and body and conclude. Gĩrĩkia maũndũ matatũ. Tũũria atĩrĩrĩ, have you owned your altar? What is your altar? Jojo nĩ ũneanire microphone. Aya, what is your altar? Reke njũrie rĩu. Mũtumia ũmwe wa matha na ndikũria chiarĩndĩ. Tonĩoĩ. What is your altar? Tũthomaga atĩrĩrĩ, atĩ mwĩrĩ ũyũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Koguo altar ĩrĩa nene nĩ ngoro ya mũndũ. So how do you own your altar? Ngoro yaku ĩtherũkaga irathimo kana ĩtherũkaga kĩ? Hallelujah. So own your own. No, unie atĩ ũririkane mwĩrĩ waku nĩguo hekarũ ya Ngai. So how have you owned your altar? Ngoro yaku. Bwana asifiwe. Ntoinĩ rũmwe kwaya atĩrĩrĩ, atĩ matigĩtegegera gũkua. Nĩ mwana nĩ mũthomire hau. Niĩ nĩ nũtire. Mugire atĩa mwarimũ wakwa aya? Kĩbungo mwĩta kĩrai kĩbunga kĩu tuge nĩguo tũrĩkie nakĩo. Mũinire atĩa Jerry? Ekĩrugwo mugire na mũina rwĩmbo rwega mũno. Ndarora wone. Aya akĩrora. Ndĩkie ĩngĩ point ĩyo ĩngĩ. Ate? Aya tarekai matuinire kĩu. Oiguai. Aya. Matukũ maitũ nĩ mathiraga, indo cia gũkũ itirĩ bata, nayo mĩago ndĩtũkenagia, we ũtegarũraga ũnjikarie. Mwathani wakwa ũnjikarie, tondũ rĩu gũkirie gũtuka, ona teithia ngĩma ngĩndiga, we mũndeithia mwega ũnjikarie. Nĩndangĩhota kũnyita na mĩrimũ kana magerio, ona ndingĩtigĩra gũkua, we mwene muoyo no ũnjikarie. Ketũkinyie hau. Bwana asifiwe. Arakaĩra Ngai akoiga we mwene muoyo ũnjikara. Koguo na ithuĩ nĩkĩo tũraka kĩgongona gĩkĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, no mũhaka mwathani ũcio atũikaragie. Na kĩũria gĩakwa gĩa kerĩ nĩ gĩatĩrĩrĩ, have you owned the chief priest? Ithuĩ no tũtuĩke you can become, ũtuĩke mũthikabu kana kĩ, no he ũrĩa mũnene. Bwana asifiwe. Jesu Kristo. Ndĩũria atĩrĩrĩ, have you owned the chief priest Jesus Christ before you own yourself or the leaders? Tondũ tũthomire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ũcio thĩinĩ wa Johana kũrĩa tũthomire, Ngai ũcio nowe ũngĩhota kũraga mwĩrĩ waku na wĩikie kwa ngo kũrĩa gũgakorwo na kĩrĩro. Tathomai hau na kĩtũrũ nĩ tũthomire na kũhagarania kĩ? Magego. Koguo nĩ haku ũthure kĩgongona kĩrĩa ũgũthura. Ũgũthura kĩu gĩa Saitani kana ũgũthura kĩa Mwathani. Amwe nĩ mathurĩte gĩa Saitani, na nĩkĩo ũroiga kwĩna maũndũ maingĩ. Amwe makagĩra maũndũ ma Amerika magoka gũkũ. Niĩ ndĩramera tiganai na maũndũ ma Amerika. Rũmĩrĩrai mathĩna manyu. Njatha-inĩ tũthondekerwo bara. Hallelujah. Mathibitarĩ magĩe ndawa. Hallelujah. Thĩna ũthire. Oiga atĩrĩrĩ, na tondũ twĩtuaga tũtimenyaga maũndũ. Ciana citũ itũraga boarding school. Girls and boys. Gũtirĩ lesbianism kũu high school. Gũtirĩ ũngĩ. Mekwa ingĩ kuguo nĩ wega tũririkane ciana ci. Bwana asifiwe. So it's very serious. Very serious. Twĩcirie ũhoro wa ciana citũ. Rĩu athũngũ mathi moiga ũrĩa mekuga. Athũngũ tarĩu Obama nĩ oigire arũme na atumia maikanagie. Niĩ twanaikarania nao tũkarĩanĩra, no niĩ ngatigwo Mũngai wendete nje. Matinũmaga. Bwana asifiwe. Ini no mũndũ eke maũndũ ma na niĩ ndũrie Jesu wakwa ũrĩa wahonokirie na ngĩrira mehia
ati ona ndina kuu na ingĩ nĩyo gacuba gakwa ka waini ndingĩnyua kaigai to niĩ ndĩ wa ngwatanĩro ndingĩkanyua tondũ ndĩ wa ngwatanĩro na tondũ na ndarĩ mũhonoku ndiakĩnyuaga rĩ ndiranyua nĩkĩ. Bwana asifiwe. So have you owned the chief priest Jesus Christ before you own anything else? Kia mũico nĩ arĩrĩrĩ koiga atĩrĩ, may God help us to own the high priest. Ngai atũteithie o mũndũ mũtumia mũthuri mwanake atĩ tuikarage twĩhokete Ngai, na nĩguo rĩrĩa tũgakua kana rĩrĩa ũgakua to no mwaka tũgakua tukagoca Ngai torĩa ndĩmwĩraga twahũrire ndarama mathiko ma nyina wa wacu. Hallelujah. Tukigoca Ngai tondũ twamenyaga kũrĩa athiĩte. Nyona ni njugana rĩrĩa ngakoma mũmenya niĩ nĩ njũĩ kũrĩa ndĩreka atĩa ndĩrathiĩ atĩ nĩguo nĩkĩo ndĩtungumanagia na nĩguo rĩrĩa mũkoiga nĩguo mahurũke mawĩra maritũ niĩ ndĩhurũkĩire harĩa na kacoku yakwa Kaigai witũ ndathire kwa Mwathani Jesu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mũkenengana na mĩkweno niĩ ndĩ kwa ithe witũ. Bwana asifiwe. Hallelujah. So may God help us to own the high priest who is able to kill your body and throw it to kwa ngoma. Rĩu tũũria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtuĩte itua rĩa kũmũrũmĩrĩra rũgamai, nĩ ũtuĩte itua nĩ ũtuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra Mwathani. He chorus tũinaga atĩrĩrĩ, I have decided to follow Jesus. Mũndũ aĩte kamũcemanio ũrũmĩrĩre kĩgongona kĩrĩa ũgũthondeka ũkiuma haha ũthondeke kĩgongona gĩaku. And the servants of the altar. Teacher, tatuinithie chorus ĩyo. Twaina chorus ĩyo mwĩtĩkĩre turute ngatho. Njoke ndĩmwĩre ũcirika tũino tukutendereza. Bwana asifiwe. Rĩu mũtiĩ tukutendereza andũ aingĩ. Mwe tukutendereza. Never say you. Bwana asifiwe. Kei tuine rũu rwitũ tũĩ. Please, nadu marehe. Aya dina bere teacher. Toina una githweri nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi. Ege koiro ina gatia. Roge kone gare nyina thairo. Tuga atire gaiko dituete ne duete itua. Turehe taithi aria mekurehe taithi moke haha aria mekuruta muhothi marute twike maundu macio mothe tuhoere andu aria mena bathi tuhoere aria maracokia ngatho. Hallelujah. Aya tuhai rwimbo teacher na mwike na ihenya tutitoragia ni maundu aya ukai maria tuonaga na maka tutiboraga kuhatwa Amen. Amen. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ciothe ciũkĩte haha mbere Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani maiguĩte mũgambo waku Mwathani na magagwathĩkĩra na makaruta gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Mwathani ndahoya marathime mawĩra marĩa marutaga Ngai, ũrathime mĩciĩ yao Ngai, na ũrathime Ngai Ithe witũ wa igũrũ
maundu mao mothe Ngai. Ona ngĩhoera Ngai nĩ ngũhoera matanaruta, amwe nĩ kwagana matirĩ Ngai na nĩ ngoro ciao toguo watwĩra Baba. Mwathani twahoya Ngai ũtũririkanagie kũruta kĩrĩa tũhete, tondũ ithuothe tũrĩ aku na indo ciothe ciaku, na nĩguo tũhote gũthondekera kĩgongona kĩa ngoro citũ, kĩgongona kĩa indo citũ, na kĩgongona kĩa maũndũ marĩa mothe Ngai ũtũheaga. Ndahoya ũmarathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Aya, congratulations, akĩndĩmũgeithie. Thengiũ mũno, Ngai amwĩke wega. Ĩina iturugũra wapoko Now igitumi gĩagũkenereruka Ngai mũrathimi ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi aya nĩ ndiganĩirwo kwĩra andũ matikoime. Nĩ ndĩrona andũ amwe nĩ moima rĩu tondũ nĩ tũrĩkĩtie maũndũ macio, no kanitha ndĩrĩreka atĩa tarĩ ũraheo kĩrathimo ndũgateng'ere. Bwana asifiwe. Aya andũ a birthday please, no, July service icio ciothe ndirĩ ndĩrahoera mũndũ wa July. Ũyũ nĩ wa July, wewe ni wa July kuja hapa Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Jitaka guka. Bwana asifiwe. Na tula celebrate the birthday yake. Bwana asifiwe. Na ucio tagwo Sege. Mũturi arakinya miaka 31. Nawe how many years? 8 years. Congratulations. Na wewe 11. Haya tuweke sadaka. Haya mũturire he kĩrĩa ũikĩtie mũhuko ũrutire Ngai reke wĩthũathũe mũturi. Haya gĩra mũturi ndũrĩ reke ngũrutĩre brother. Happy birthday to